Nitura-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge kĩa Roysambu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa tũracemania na Peter Kinyash ũrĩa nĩ mũrugi wa thubu na mitura. Kinyash ũĩkaine nĩ aikari itũra rĩrĩ ta Kinyash akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na haha nĩho yonagĩra mũgate wake wa oro mũthenya. Wĩra ũyũ ndambire kwandĩkwo kwa mĩaka 8 ngĩcoka rĩu ngĩiga wĩra wakwa. Rĩu ndaiga wĩra wakwa nĩ ndutĩte kĩndũ mĩaka 8. Ndĩna mũtumia na ciana 2 nacio cukuru. No cio ndĩhagĩra cukuru nacio, no cio irĩaga, no cio ndĩhaga nyũmba nacio. Kĩoguo wĩra ũyũ nĩ mwega, ndĩngiuga nĩ wĩra mũru. Kinyash kana Kinyash na gĩgĩteithia kuona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa igeranio akoretwo akĩhe arutwo arĩa mareka igeranio ici thubu ũndũ ũmwe na mitura hatarĩ marĩhi. Rĩrĩa manjĩtie success card ngĩkorwo ndirĩ na ũhoti wa kũmagũrĩra othe nĩ aingĩ mũno. Ngĩona nĩ wega ndĩmagũragĩre gathubu na kamũtura oka kũmekĩra morale nĩguo mahote kũgĩa na kĩo gĩa gwĩka kĩgeranio. Ũũ no tũthondekaga tukaigua twĩ sawa. Arutwo nĩ makenereire ũtana wa Kinyash makiuga nĩ umaheaga rĩũmĩrĩria rĩa kwĩrutanĩria na gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Hii ndio ka success yetu. Amekuwa kitupeka supu na kamutura na kamgua sapo. Anatumotivate sana hadi tukiandika paper tunasikia yenyewe kuna kakitu kwa tumbo. Tumekuwa makastoma wake na ametumotivate sana na hatutamlet down. Na hii gĩtũmi kĩnene gĩa Kinyash gũtuga arutwo na njĩra ĩno nĩ kĩrĩkũ? Arĩa ndathomaga ndĩ class 8 twĩka kĩgeranio nĩ ndagire mũthenya ũmwe ndathire ndĩ mũhũtu ngĩka kĩgeranio ndionire gĩa kũrĩa ngĩaga mũndũ ũngĩheraji kĩoguo ndeka kĩgeranio twarĩkia ngĩthiĩ ngĩkoma handũ kanyeki-inĩ kinya tũgĩcoka gwĩka kĩgeranio gĩa kerĩ. Ndeciria ũhoro wa ciana icio na ndeciria mahinda mau itarĩ kĩndũ tũtaciari akwa matarĩ kĩndũ iuga no nginya ndĩmarũgamĩrĩre nĩguo anao magĩkene. Ũtana wa Kinyash to kũrĩ arutwo tu kuona rĩrĩa atumia gĩcigo gĩkĩ matanahĩrwo na ciana nĩ matugaga na thubu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Nĩ tondũ thubu wake nĩguo tũtambũrĩte nĩguo thubu haha tondũ na mũndũ aheo mwana agĩraga thubu haha ona mũtura tũngĩigua kũrĩa mũtura tũgĩraga haha. Kuma ndaheo mwana agĩraga thubu haha cikara kĩa mũmbi na nyendeire thubu wake gũthera. Aikari gĩcigo gĩkĩ nĩ matũgĩrĩte Kinyash makiuga akoragwo arĩ mũtana na mwendia andũ mahinda-inĩ mothe. Ũtana wa Kinyash ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria andũ aingĩ itũra-inĩ rĩrĩ makĩria arutwo arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka kĩgerio kĩao makiuga atĩ Kinyash nĩ akoragwo akĩmahe rĩũmĩrĩria rĩa kwĩrutanĩria mathomo-inĩ mao. Gũkũ aikari makiuga atĩ Kinyash akoragwo arĩ mũndũ muma andũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩthũrai 44 kaunti-inĩ ya Nairobi gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ.